good. Lighting is sawa. Haya, thank you kuri we murereri wa Facebook na YouTube. Karibu sana tondu makinya mahinda maria tuko tukigira live every single Friday ciana handa wega thaa thita na umuthe ni ciakira irorete mugwanja, lakini uru no gutira gucererwo mwoko yigire ti gutira kabocererwo na uke nikio tuka. So karibuni sana kuri nyu moroka na wakiingira kindu kembere twarikaniire okamba gushare niyo traditional maundu maria twikaga especially tuingira kuria mwena wa live na koguo woka live kindu kembere ya share kia group ini iria ciothe ukwenda muthi niguo turarikiriria tabarira itu iria tukoretwo tukimurika ya turamurika 10 commandments for wives na ndikurikiriria this is the final part. So to YouTube live kuhatukira Farodhi wa Thayo channel, to Facebook live kuhatukira Farodhi wa Thayo page, na kuria kunge guothe ugikorwo gishare link iyo ni ukorwo tuteithĩtie na njira nene muno makiria, na koguo ni wega ugishare video no na njira nene muno makiria. So wewe Facebook ikia group ini njiriria watch party share WhatsApp ine na kuria kunge guothe ungihota. Wewe YouTube karibu sana, tugaka kukaribisha nawe nigetha tukorwo tugikirikiria tabarira itu Friday ya omothe. YouTube ni Farodhi wa Thayo channel, so karibu sana Reverend Kefas. Yes, karibu sana. Thegi muno tutia gicoka nitoka turekirerie at least nigetha hindu ĩngĩ tukĩingĩre topic ĩngĩ twi haha na mimi akĩrĩkĩro kĩa ndeto nĩ kĩgokĩra kĩambĩrĩria nĩguo riboti cia mũthia rĩ cia bata mũno kwanja rĩu harĩa tũraria rĩ nĩ hatumia nĩ atumia aingĩ nĩmagĩtũrũmagĩra we rĩu koguo actually namba yana nĩ yatũrũmĩrĩrire nĩ atumia by the way koguo tukĩrĩ haha nigetha tugithii na mbere turikirie mundu macio mothe na we uratwirorera reke ngwire umuthi twiho na ti uria twambiriirie asa ni uria turarikiriria na ni ndiamenya ni ukurathimwo yes ngigita ule Reverend Kefas kutingia kule CC Dandora ale phase 2 junction ya cinema twi hau uguo yes so twakinyirie reke twanjirie matumia wega at least twanjie wa mbere nigetha tandu tuna matumia tu muothe ri ni undu wa mundu tahotire kurumirira ni undu tahotire kurumirira ri na no me kindu waria ri ndukiaragio uri rakiarite so koraga hena uguri ungi at least ngai aheanite na turaria mathani matumia na tukuga ati no ikomitu ndora maundu maria meja maundu maria very important mafata muno ati mutumia kana we mwiritu tahikite ungirumira maya ona we wina fiancé na ufange tweko hiki December ona kana Saturday no ya rucio kana wengi mundu ma no maguteithie muno na ikondo thikiria mamuthurire no ngwire tu uthio mathikirire ona mwa to ti party imwe ni party cieri na mago ko YouTube ko by the way YouTube sharia Farodhi wa Thayo yes na no subscribe bagetha hingo ciothe turathie live to mothe ni hota gutumirwo ka notification ukero tu live no ukero topic ya turakava Rero tutikere Farodhi. Yes. Na nigetha at least twajiririe na Ngai ri. Tutikihoe. Ke tohoe nigetha at least twambiririe maundu maria turaria. Okay. Mwathe ni turagutia ni tandu wa wega waku na hotu waku. No turehete haha muthenya umuthi nigetha twarerie micii nigetha twarerie atumia twarerie athuri twarerie na kimuthamaki na iritu baba nigetha mamenye kiugo giaku na mandiko maku na tumenya kiugo giaku nigio tucenjagia na nigio tugaruraga ni tumenya nigio tugarura nigio tucenjie baba hingura meciria maitu turuhire ngoro citu tukomenya makiria reke muthamaki ugie na handu thiini wa meciria maitu ona ngoro-ini citu rathima andu arĩa maratuthikĩrĩria ona arĩa megũtũrũmĩrĩra ona arĩa marashare mwathani oro marathima reke wega waku maiyũrĩrĩre ũmahotanĩre no meke maũndũ mega nĩ tukenetie nĩ igongona rĩa mũtharaba nĩ gũtũrutĩra igongona mwathani nĩgetha tũtũre muoyo na nĩgetha tũhonoke twagũtĩa Ngai thĩinĩ wa Yesu Kristo hoya ona twĩtĩkia amen yes. So tuiga tucokere reke twambiririe nigetha tutue riri ni ta twanjiriria matumia nigetha twanjiririe number 1 nigetha twambiririe hau ri mundu othe ratũthikĩrĩria arathimwo na njeni na ithio nigetha taruhe mundu wenye anyandĩkĩire ati muhunjie kama atumia muratwarire ku ati ndironire meritu ndiramura tutirikĩte turoka Friday so icon rathikĩrĩria no anjĩrie ũguo reke twambiririe nigetha ũigue bũrũri ũndũ wa mbere na wafata muno mutumia na muiritu fati komenya we urahika na wihikite undu wa mbere
arume mandastandaga love ta respect na nigo sokera men understands love as respect meaning mutumia respect your husband from the word go yes okobererio buo monie ni mutiite mutumia angia kuonia mundurume ni amutiite kiko kibetigethi hanene tando muthuri arionaga ndamwendete tando wa muonia ni amutiite muthuri onaga ni umwendete so riathaniria mbere ria mutumia thini wa kihiko kana nira marahikania ni tia muthuri waku oguo niguo muthuri akomenya ni umwendete ana ucio toyo oguo niguo wendo ithui ndia kuri tuhingicanagirwo ni respect na love tutoraga respect ni love muthuri ti turomwira ati ni ngwendete ni ati ni acha aikondo muhaya gitio kana ni mucie kana ni wira-ini kana he mandiko baruthi turathomaga ni ngwenda mundu wothe urathikiria haha nyite na ndiretikia baruthi wina bible ni ngwenda tuthomere verse haha nä tarå nä njega må no nä getha twanjä rä rie na basi ndäretikia bible yaku wä hau wä nayo nä gå gå ra macicio thä-inä wa Samueli wa mbere 6 Samueli wa mbere 6 ona wä na bible hau ratå thikä rä rie ona korwo wä na thimå humbå ria ibuku ria kä Samueli wa kerä Samueli wa kerä na gä kå yå ibuku ria mbere ria Samueli uguo Samueli wa kerä bible ĩno nĩ nini koguo mwana bũrũri akiuga ũguo nĩ kũrĩa bible tũtemũthĩtwo nini ibuku ria Samueli wa kerĩ 6 mũhari wa 20 mũhari wa 20 tuke haria twendire ona ũkũmĩona akĩrĩ ũkĩbarũa rĩu nginya ũrore kahora nake Daudi agĩkĩhũndũka akĩinũka nĩguo akarathime andũ othe a nyũmba yake tataigua baruthi maandĩko macio mabata mũno baruthi ena nyũmba yake Daudi ena nyũmba yake na ugani na maandĩko mugĩte akĩhũndũka akĩinũka na arainũka nĩgetha arathime nyũmba yake na hĩndĩ ndĩrari hangi ari Facebook nĩguo atĩrĩrĩ nĩ wega thuri kũrathimaga nyũmba cianyu nĩ wega kũrathimaga nyũmba so acoka muciĩ mũbango ũrĩa naguo rĩ nĩ arathime mũtumia nĩ arathime ciana reke tuone thiĩ na mbere nake Mikali mwarĩ wa Saũlũ no naretwo atia nĩ mũtumia wao no aretanie nao na baba wao hau abatie gwĩtania na mũthuri wake no aretanie na kũrĩa kwao kuonania nĩ atumia arĩa mahikaga no mekwao mũno gũkĩra gũkũ kwa mũthuri nĩguo ũyũ Mikali agĩkiumagara nĩguo agatũnge Daudi so no anake mũthuri nĩguo okĩte na Mikali nĩona mũthuri wake nĩokĩte aumagara mũtũnge na no wega atumia gũtũngaga thuri nĩ wega kũmatũngaga ũiguo Ngai nĩ aruma njare no mũtũnge no mũhingũrĩre gate at least nĩ igua wega maciana kana mũirĩtu wa wĩra kwaja hau ha mũirĩtu wa wĩra ũmenye ũngĩtu na nĩkĩo na rĩngĩ athuri nĩ marathiĩ ũguo makehĩngĩca na airĩtu wa wĩra na rĩngĩ ti kwenda tondũ wake mũmenyeririe mũirĩtu nĩ committed mũno mawĩra maingĩ nĩ araruta marĩa agwo nĩ kũruta no orehagĩra mũthuri irio no mũhũragĩra bathi no orugaga cia mũthuri ona cia rugwo rĩ ndũmũtwarĩre twarĩra kĩrĩa ona confirm we ona kona mũirĩtu wa ruga rĩ mũira nĩwe waruga by the way mwana mũirĩtu igia cama ũrĩa ũrarugĩte ira rĩ na hĩndĩ ĩyo cabaci ciarĩ nduge bũrũthi ko tateithio nĩ roho ciahota gũkorwo kwanja nĩ ũrarugĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na ici nĩ ciagĩra makĩria ahota gwĩciria ciothe nĩguo ikoragwo kĩũria kĩu no nginya acoke so koguo nĩ athiĩ kũmũtũnga koguo no wega gũtũngaga tondũ nĩ athiĩ gũtũnga bũrũthi tacokera rĩngĩ hau cokera rĩngĩ tu hau mwarua twendi nake Daudi agĩkĩhũndũka akĩinũka nĩguo karathime andũ na no wega kũinũkaga ahũndũka ainũka so ndanakoma nja ainũka na athiĩ kũrathima mũciĩ gwake then nĩguo karathime andũ nyũmba yake nake Mikali mwarĩ wa Saũlũ tuga na etani ũru etani ona wĩtani ũrathikĩria wĩtanie na mũthuri waku ona Facebook tiga gwĩkĩra rĩtwa rĩngĩ wĩtanie na mũthuri ũmenyeka no hikire ona ũini bye ni ndio no getha atĩ magĩthoma atĩ nĩma akĩmũtũnga agĩkiumagara nĩguo agatũnge Daudi akiuga atĩrĩrĩ kaĩ mũthamaki wa Isiraeli nĩegocithĩtio mũthĩ twĩ hamwe ndĩkĩeka nĩ gũtũnga mũthuri icio nĩ cicio cia gũtũnga mũthuri nĩ gũtirĩ kĩndũ gũthũkagĩra
ugiragiria tumia to uria watonga muthuri ringi mwita wira ringi na ni thinacara ringi atinda na stress wira-ini ringi atinda gikomba ringi na ndorona profit teria gutarajiaga na hena ndo mekumuroraga wega ona ringi he mwiritu nginya mugithirie wega no we wathie gutonga muthuri waku o ni mikari athie gutonga muthuri no handa mutonga murehe wao karibu sana dana mukaribisha nere atumia ari mega oguo igwe mwana muthuri ri rioka kumairia matari maraingira akoiga he ngayo umuthe no wakora tokaga ndeke nguitana kuga wakinya tene ati umuthe kana ngothiaga kana ndo athie na mbere ida he kindu atirio no we ndungioka thaa ici ndungioka thaa ici so in fact mundu titiri mukaribisha wega so one mikari one muthuri wake woka nema ni yake mutungari no kabangi karire nyumba tondu he gutungwo gitungwo wone kaba mundu atangi ndungire aikare nyumba tathomo ria aramutunga ati kwanja ruga kai imagine kai muthamaki wa Israeli ni egocithitio mothe imagine kai ati ni egocithitio mothe kai imagine Pero tiru nyingire tamatumia kwa kati rogo hika umude ke vasini wa gocithia na rugi kene kinyururi one mwari wa kinyururi te imagine hando mutonge na hagi haro mutonge na komoria watinda atia hey karibu sana wa ona niko kwa gita muno uka ara mutonga na kinyururi kai ni gocithia kana thie na mbere tuone guuritie ati kai muthamaki wa Israeli ni egocithitio muthi guuritie nguo yake ya uthamaki akionagwo ni ndungata cia iritu cia ndungata ciake imagine ati niko kuru ati nego cithia naki na kuiguria nguo ya uthamaki tando we kwendaga tu aikana omenya niko gosa oririkana haha ri na hria Daudi niko gosaga agocire mwathani tando ithando kuria kirikano ni rioka nginya nguo ikihoka riu nake ri mikari ari gatirica-ini we ndangegoca ndari kuu ono akigocana na ni mutumia wa muthamaki reke ngwire ona atumia uthamaki ni mainagira Ngai ona andu ri itonga ni mainagira Ngai so Daudi ainagira Ngai ne tondu menya ni abati kuinirwo no mutumia wake handu anyitanire na muthuri kuinira Ngai ndaranyitania nake Fruthi ni atumia no mothe nimwe muthuri ni endete mubira na matinyitanagira nginya mundu kwirora mubira nyitane na muthuri okono wa Arsenal ri ndutuo no kodro wa Manchester muthu hoini ucio ndutuo kwa Manchester at least umuhe company no Daudi mutumia aramonera ndirica-ini Daudi akigoca no ndarathie kumuteithia aramwirorera uguo acokoka ona uri kugocaga nguo yake ati ni yahinguka ni egocithie no aragocithie ati kuona ni nguo ni yagoa ukwendaga moneki wegocithie ti mbere ya rume ya iritu gombo ukwendaga moneki then aramonia ati ririkana we ni ahikite hindi ingi yetiganite na muthuru kana kahika hindi ingi so arona muthuru wake tari oro uguo na mundu tete kwimerio tangiaria kinya na atumia ungenda guthukia kihiko giaku tonga muthuri na miario teo ona korwo ni manero na nironire message njurure ndombe mukaribishe ona ndombe muheirio ndubange mwarie wega no tukona tengirite murango tando haha mutunga ona ndaingirite amutunga na miario kana wega ucithia urocoka ukorwo wokai na ukana kindu ukumugurire kumu surprise gikiage kumuigana kiage kumuigana ni ukumenya kana kiriganire wathirira hau we ndukona so Fruthi tuthomere ringi tuone hau twonithie na mbere hau ati kai muthamaki wa Israeli ni egocithitio mothe guuritie nguo yake ya uthamaki akionagwo ni ndungata cia iritu cia ndungata ciake toria mundu utari kiene eguragia nguo orite thoni titora mundu utari kiene kite atia toria mundu utari kiene eguragia nguo orite thoni te imagine tuni mura atia tiru ni thoni kwagite na ni muthuru aramukaribisha tajire guku ni gutia muthuri mutumia gutiri kindu gia bata ta gutia muthuru uri uramwariria uri uramukaribisha mbere ya andu ona mbere ya ciana Mika atunga muthuri no ria mutunga ri aramuratia kuguragia nguo ati uri ekari ni ta mundu reconorithia imagine na ni
kũingĩra ĩyo nĩyo statement ya mbere yauma na no nyende kũria mũndũ wothe ũrathikĩrĩria atĩrĩrĩ mĩario yaku ya mbere nginya rũciinĩ mwokĩra na mũthuri rĩ ĩkoragwo ĩrĩ ĩrĩkũ mĩario yaku ya mbere mũthuri nginya oka hwainĩ rĩ ĩkoragwo ĩrĩ ĩrĩkũ nĩ yonanagia kana nĩ ũmũtĩĩte kana ndũmũtĩĩte tondũ kũmũtĩĩa to kũmwĩra atĩ niĩ nĩ ngũtĩĩte aca reke na bũrũthi nĩ wega amorĩki handũ hau nĩgetha nguonia handũ rĩo nake Daudi agĩcokeria Mikali akĩra atĩrĩ Mikali ũndũ ũcio gwĩkagwo mbere ya Jehova we ũrona ta gwĩkaga mbere ya airĩtu no niĩ mbere ya Jehova gwĩkaga gwĩkagwo mbere ya Jehova o we ũcio wathurire ithenya rĩa thoguo imagine ona rĩa andũ othe a nyũmba yake nĩgetha andũ mũnene wa gwatha andũ a Jehova na guoguo nĩ ta kuuga Isiraeli na tondũ ũcio no mũhaka nyinĩre mbere ya Jehova bicano cianjĩrĩria kũ nja ya mũciĩ gũtirĩ kũrĩingĩrwo no manjie kũbicanĩra nja ya gate mama rĩkinya bedroom agira bedroom na gũtirĩ ha bedroom na ndigũkuonia so tathi na mbere hau hangĩ barũthi nĩ hega mũno haha ikũikũrũka tu haya na nĩ ngwĩtua ta njagĩte gĩtĩo makĩria kũrĩ ũguo ndariĩ rĩu na ndionage niĩ mwene o ta ndĩ mũnyinyi mũno no rĩrĩ ha ũhoro wa ndungata cia airĩtu icio wa gweta rĩ niĩ nĩ ngũtĩo nĩcio acio wa gweta tendere guoria rĩ nĩ kũndĩa marĩ ndĩaga so bicano yambĩrĩria nja na nĩ mũtumia wa tũngana na ũrĩa tũngana rĩ atũma kũgĩa na bicano nginya atũma Daudi anjie kwaria mĩario ĩngĩ mĩritũ na araria nĩkĩ nĩ ũrĩa mũtumia mũtũnga na nĩ ũru mũno gũtũnga mũthuri waku ũguo ona ti ũguo gũkĩrĩ ndũ mahoragĩrwo nginya thimũ na mũthuri wĩra-inĩ ekwenda kũmenyera mũtumia hana harũ kũhana atĩa mwario ũrĩa gũtũngwo naguo o mothe karĩa kwata wahũrĩra thimũ na ndũhũragĩra kawero twĩ nau pero twĩ nau nĩgetha ũhũrĩre thaa ici korani chunguza waragire kũhũrĩra ira nĩkĩ orani chunguza nĩkĩ na by the way nĩ gũgũthiaga na gũtirĩ kĩndũ andũ mahĩngĩcanaga to so mũndũ ũtĩĩte hena maũndũ ũtangĩka fruit ke tũthiĩ thĩinĩ wa First Peter marũa ma mbere ma Petro marũa ma mbere ma Petro haya marũa ma mbere ma Petro haha eterero hau nĩ hega haha marũa ma mbere ma Petro ithatũ mwaru emwe haha nĩ hega rĩu haha nĩ hohoro kirĩte haha nĩ hohoro kirĩte ithatũ mwaru emwe atĩrĩrĩ ariũ a baba tigai gũtuĩka arutani aingĩ nĩ kũmenya atĩ ithuĩ nĩ tũgatuĩrwo ũrathoma First Peter kana Second Peter ndĩ Jakubu aya vita oguo no taguo inyuĩ atumia athikagai nĩ athuri anyu nĩguo atĩ angĩkorwo nĩ harĩ amwe mataiguaga ũhoro mahote kũgarũrwo ngoro ũhoro ũtarĩ cokereria bũrũri ũguo no taguo inyuĩ atumia athikagai nĩ athuri anyu nĩguo atĩ angĩkorwo nĩ harĩ amwe mataiguaga ũhoro mahote kũgarũrwo ngoro mwathikage nĩ athuri anyu nĩgetha kwa mataigua ũhoro rĩ meke atĩa hau angĩrotha manĩho hega mahote kũgarũrwo ngoro ũhoro ũtarĩ ho nĩ mĩikarĩre ya atumia ao nĩ ũndũ wa kuonaga ũrĩa mũikaraga na mĩikarĩre ya ũthingu na mwĩna gĩtĩo na kwĩgemia kwanyu nĩ gũtige gũtuĩka o kwa mwĩrĩ ta kũrama njuĩrĩ matinĩro atĩ nĩ kũũru no gũtige gũtuĩka tarĩ o kwana njatu ta kũrama njuĩrĩ na gwĩkĩra mathaga ma thahabu na kwĩhumba nguo nĩ kaba mwĩgemie na mũndũ ũrĩa wa hitho wa ngoro thĩinĩ ta mwĩhumbĩte nguo ĩrĩa ĩtangĩbutha rĩu na bũrũri nĩ wega mero athuri mawinagwo na ũrĩa ũreka ta ũrĩa ũraria tu no tinĩkĩra mũthuri no age kũwinwo nĩ ũrĩa ũrauga no nĩ ũrĩa ũreka so kĩndũ kĩa mbere mũtumia mũtĩe mũthuri ũcio na wamũtĩa ũkuona ũgarũrũku mũnene mũno rĩu nĩ rĩathani rĩa mbere nĩguo rĩrĩ deep no menera bata hau akĩrĩ ũhoro wothe ũrĩ tũria athuri nĩ athuri kana thaa ici maragĩrio mĩario nginya ũkarigwo nĩ atĩa koguo nĩ wega kũmenya ũndũ ũcio ũndũ wa kerĩ na wa bata mũno na mũtumia nĩ wega haha tu tũiguithanie tugaga atĩrĩrĩ approve your husband approve his decisions
no igue sometimes to taretikania no ria rauga wira kuri kuhetokia no ega kio hetokie muoni ni rate ni uretikania nake ono koro he hando rigu hati hega ri rekio waragie baadaye no muoni ni uranyitanira nake maundu maria arabanga ri muoni ni uranyitanira nake tondu gutiri kindu kiu ta muthuri mena idea na wendo ri hau mihuriria ai ona ina ri onake na agicigite onake na irathiririo guo kaiwe kari kiki gugwika yes na no ucio ni wa bata muno na na bodi hena mariko gwenda tucuthiria ma bata muno ya Ezekiel 13 muhari wa 33 Ezekiel 13 muhari wa 33 Ngura ndiga makriticize kaundu muthuri maruta point ga criticize ego kiriro ati uguo ki approve muonie ni uranyitane no gwarauka ono ko ni ukuruta idea yaku ri muonie ni uranyitane nake na nikio na nginya tumingi matira gure muthuri areka matirago urakirwo atena ringi akwira ndonyitanagira nake yes Ezekiel cigana 13 muhari wa 33 Ezekiel 13 muhari wa 33 yes iroiga atiriri we mutumia uyu wi mutharia aya we mutumia uyu wi mutharia o we witaga mururire ithenya ria umarayo witaga mururire ithenya ria muthuri guo no soka tatoma we mutumia uyu wi mutharia we mutumia uyu wi mutharia niko mariko we mutumia uyu wi mutharia all right good ati we mutumia uyu wi mutharia yes o we witaga mururire ithenya ria muthuri guo aria muthuri ithenya ria muthuri ri ugekira mundu ungi handu ha gukorwo we mwenyewe ni muthuri kuriga hau ri ugekira mundu ungi hau na ni kuri ndu mako mahana uguo baruthi wonaga muthuri handu moe ithenya riake ri nduramuhe he mundu ungi hete ithenya ria muthuri na gutiri ugoti to cio so na ni wega umenya atiriri koguo muthuri okonerie kaundu ri muonie we wa bata muonie undu ucio no anyitanira naguo muonie undu ucio ri akura ni anda gwaka nyumba ri ndumwira ni mani wega ona ko ina moni tofauti ri abonyitanire nake no tige kumuonia undu ungi ithenya ria muthuri utige kuonia muthuri acaki abonyi approve uria arauga na gutiri kindu kiega ta ku approve uria muthuri arauga tondu approve uria muthuri arauga maundu mangi na bara ingi ni ciathira no ni kuri atumia ingi nginya umuthi mata approve na gwitikaniria uria muthuri arauga abo ingi hau borothi ni bukwira uthome hau abo ingi hau ni ho handire okari nimejekira buku makao nituguka borothi nituroka hau rori so koguo tuona undu wa keri ni approve uria muthuri uga itikanagiria naguo musapoti uria rauga agenda ciake ri citapoti muonie nima ni hari na ndio kwa thuri mangeria tha ici no gutuka thuri matikaragia muno mauge na nima ona matira mutumia uria megwika ni tondu maugaga hindi imwe mutumia kahura naguo muno ai rugo ni aterenda gwika niki ucio riu ni riathani riake uguo kora muthuri ni ekire uria arenda gwika ona ona consult mutumia ri ndwetinde ndona guo guikirio iguru ona kiri atumia ona kuria atumia mathikiri ha na matiuka na muthuri na mugundo ngina ndi agurire ni ona muthuri akiri buroti na ndoi ona angi mara athuri maragithie makagura mugundo na magaka ukira mutumia mugithama tikaina wewe withiri nyingi kuko na guo niku tikabogia njite ni ngegurite ona na kigwa ndu angi maikara kundu fulani ureci ni gwa gukombora ni kwa muthuri muikara kwanyu na mwicire ni muri haka mwizo wa mweri no ni kwa muthuri ta nderirwo tondu hindi iri eragwo na supportaga so no wega proof ona ni gukwira hau ndikinyite hau so ndikomba kwari so undu iriathani ria gatatu baruthi riathani ria gatatu na ria bata muno na ha ni horu ndienda urandikeria seek his advice in the most obvious things reke hingo ciothe urenda gwika ndu ta mutumia ri uria muthuri advice hingo ciothe urenda gwika hingo ciothe urenda gwika ndu involve muthuri waku murie riu haha ri na toro guo nginya nguo na gakuo gaka urona no thina ko kiama riu muthuri no wow yani tondu mutumia ucio ri uria areka ri ni ara involve muthuri na riu hatukona nginya mutumia nguo ingi marekira muthuri ndakenagio niyo no no aramekira tondu ndarekera kenie muthuri he andu urenda gukenia so reke undu wothe kana ni nguo kana undu urenda gwika involve murie reke uri advice muthuri haha muthuri urauga atia ai ona na muthuri haha urenda atia
ukamurage nigetha agagucokeria nigetha muthuri agakenaga tondu mutumia abatie nginya gwikira uria muthuri arenda na nä ngå cokera hau mutumia abatie gwä kä raga å muthuri arenda ona må regi ona njuä ä no rona nä konaga ä kä njagä rä ra ndärenda gå thiä gå thondekwo njuä rä rä we ä no nä no rä å ngä enda ä rä kå seek advice onokorwo nä tondå obvious onokorwo nä tondå tå hå thå må no må thuri å cio kuona nä å ramå tä a må thuri å cio kuona we nä å ramona nä må ndå wa bata na nä mwigä te handå no angä korwo ndå må ragia onaga kumbe mutumia bane faroti to gutokora kira tumia ginya thi storaria akire mutumia twaragia nake agita ndo nire muthuri ni kumukirira ri athiria geka nyumba na akirikia atoraga muthuri arikitie akire ginya muthuri atoi no mutumia ni wega tristri onoko ni gakate iniri to muri orona te kate iniri ni ndirenda urenda atia onoko ni we karasti da understand ga karasti to ni sometimes idwe mwana wa karasti ringi ni to hagirwo hanini murie sikate na mutumia urathikiriria hi no inivuva muthu ni umuragia ndina nguo ino yakire tugithie handu nawe ri ihana atia ona ndu friend to ndenda gwika orona atia ona hata kuna muthuri ndamumana nake thutha tondu kaingĩ kĩrĩa wĩkagĩra ti kĩendaga na koguo kona no ũthiagire kana athiage ũkage that's it na miti ndona hĩndĩ wĩrĩte muthuri ona gatirĩrĩ no amũiga handu at least kumbe mutumia wakwa nĩ andĩaga ũguo ona wekĩra nguo ndũ mũrie anyone haha murie yani tondu tuothe ureka onoko ne ite muri ndi ciria itigike muthemba uyu we ona kihana ati seek advice igore modo mothe to he story turathoma gathini wa Facebook live ya Samson hindi yahikanagia na mutumia wake akihahurwo ni Afilisti akirwo we waga gutwira ndai yo turaikeirio ni muthuri waku anja no tugukuraga tugucine na tucine ginya baba wanyu na akiaga kuinvolve muthuri wake kumuria tiriri to ne majira ugu njike atia anicire eke uria ona gwikwega agithia kira Samson yomwire njira ndai yo anja niki ni na rimenye ona aciarie ko mamenye no Samson ndaramenya mutumia wake ne mutogora amuikia nigetha muhe anja na tondu ni arite andu mekumenya anja ne kumahe nguo ri nigetha ndagakue no ndana seek advice kuma ko muthuri wake eno amenya hau kihiko kiu gethirire hau mari kihiko-ini na ginya Samson ndathire hani matiganire hau na kihiko kiu gethirire hau ni tondu mutumia kondu na ndanoria muthuri wake ndoririe Samson na kiria tigagira toronire hwai kiu nikio kiamukorire tondu gikondo rorio taru for example take jogeka no huthu wewe mutumia na nemenya ni urathakirwo pio ni muthuri fulani katutikia ni urathakirwo ni muthuri fulani ona ni agutumagira ginya mbica agakwandikira message taru for uthiri hey dida thakagira no mutumia riwe ugagituka serious tuwe horo akiri guokona ukona mana mutumia ni mutumia uyu ri ni arakwenda na ndimo kina nyandikira message no very strange ngirgo message ko my wife mana thimo yo ona ri ageuga ate ndafosiro kunekira my wife komora na ndatumirwo message ino ona hana atia icon ni muthuri ndai ni vofu no mutumia ri ewe mutumia ni na mundu uyu ni akwendaga na nduru wera muthuri waku umuri haha ri haha ingika atia hindi ria kona message icio na no ri nyitwo ni modo anyita go gotakire nyenda athi tare mutegi ni uritegwo so kuko muini fofu musikare mwire uyu uri boss wakwa ri ni aranyenda na rajia ne gubuta wira ndaga gwika onake ruta muthuri unginjira atia seek advice na ngiona ne akwirite atiriri ona mwe kongo nake ri ukuheo promotion warega ri ni ugubutwo na tondu ni urenda promotion ri ukarigwo ri ndurahota ku make decision ona gukire ingi thaa ici mekorire na ndurire muthuri hindi akamenya wacio ugathie atia so no kaba umwirage umurege ni hahe undu uyu urangora we mwenyewe urona atia ki undu iki kiho so seek advice from your husband ono kone undu hana atia muria mawoni make nigetha gutare hau akwire kaundu fulani no cio kuronania muthuri cio ni mutite riu ndirathanire gatatu Fruit riri no gaturikania ndo tugithiaga na mbere no kenywa gato mai muthi no turi maherumu ya kuria ciuria uria kiuria na tukiragia ciuria no gothi kure Facebook share video tu Facebook live kure barothi wa thy page
tu YouTube live kuria gwa Barothi wa Thayo channel na kugu kuria Facebook ri no share video thini wa group iria ciothe ukuhota na watch party no share WhatsApp group ini no share account ini yaku na ndagika no toba gukuhe wa mbio share wena we YouTube ya link yo share kuria kungi guothe no rikana go subscribe na on the same hand no gotuhe namba ya thimu ngira mundu ngera kuria kirio tugithiaga na mbere ri toka tugiciona guku by the way tukumacokeria na thimu yakora ciuria icio na kuria YouTube no urie na kuria Facebook no urie nigetha na mundu kwenda kuria nginya inbox kana WhatsApp kindu kiuria kingi no kogitira bata kuririo haha no uriria ku namba ya thimu 0726 511 792 0726 511 792 uri ciuria ciothe ni tugucokia tukirikiria haha umuthi ni tukurike mahinda mega tugie na time ya gucokia ciuria ciothe ni kana na inbox kana na WhatsApp oko ni ingĩ ũtarenda cimenyeke haha no mehe ciuria ingĩ tagĩkĩenda kĩrĩa toko no wathũririe no kĩgwo magerio-inĩ na rwanda igwe ni ugwite magerio-inĩ ona thaa ici wĩ mũritũ na ũramũhenirie ndeyone yake na ti yake so koguo rĩu Barothi hau nĩho tũrĩ macio nĩ matatũ tũthiĩ retha nĩ rĩa kana nĩ rĩrĩkũ na nĩ wega mũtumia thikĩrĩria praise your husband for what he has done. Praise your husband. For what he has done. At least mutogerie mwire no wega ni uri ekite tiga hingo ciothe guturaga onaga uri atekite na ni nguga wega muno praise your husband for what he has done rather than calling to attention his deficiencies or failures. Tiga hingo ciothe kuonaga failures ciake uri atekite uri ekire last year uri umete nja kihiko mwaka ucio ungi ugutura muririkanagia ati uri wonire message utura muririkanagia at least na he maundu megageretie ni ecenjetie ni arageria this no ni arahukite at least muonie mu play ni arainuka tene no kwainuka ithatu nona bali ko hindi ainukaga thaa thita riu ni akinya mwana wow wabo praise ri ikurukitie mathaa ubona mama ainuka nginya thinacara like rora maundu maria positive kureteria positive ri si muonie cio no wiru kuya tumia ngima mejegera muthuri o mwana uria marahitia no ucio hingo ciothe no kuona mahitia gutiri mundu utahitagia kianjokereri gutiri mundu utahitagia o nawe mutumia he hindi uhitagia so koguo tiga hingo ciothe kuona mahitia tu ma muthuri kawege kari mwire ni akawega akureheraga kuo ri ndo mwire ni wekaga ni kurehera guo no to imagine ni akurehire last time na ndo mwirire we expect ni akarehe hindi acha bani gitwara yezi nigitwara ni wagura mundu kindu magurika duma wagura ino magurire kareno wagurira kareno maru niki ndi ndiendaga buru ndi na kibati gya kumachithia kareno wagurira ndiye ngira tu jibajithia nakio ni nyenda pink ni nyenda pink at least appreciate monie wewe no afata rora maundu maria mega make ona mu tiga kuonaga ugu atando to no morumanite na ni mane kurumite na ni mane kurumite kito ithare kiega no gutururirikanaga kiu na nderegite nginya ukuruma mwire cokerie ngai gatho onake ukimwaraga ni wega so ni wega praise your husband tondu uri okite no tiga kuonaga tu weakness cia muthuri no cio rona ni ukora maundu mangi makihingicana ona maundu mangi nyumba iyo ndingirugama so koguo tiga kuroraga o maundu maria moru roraga nginya maria mega ekite na wone nyumba iyo ni kurugama riu ni riathaniria kana nira kana na riu kuma haria tokinya Barothi riu ni maria mera riu ni maria mo maya riu ni maria mo ria gatano listen to him when he talks listen to him when he talks muthikiririe hindi araria thikiriria muthuri hindi araria don't cut him with words tiga gukaya reke aria ri reke arikie kwaria tiga ona atarikitie ri no maririe ni guthukia urathukia na Barothi ndetike wina Bible hau tuthomera haha James 1 James 1 mwaru 19 James ni Jakubu ni koyole boroke sari James Jemo yes Jakubu 1
Jakubu mwana wa ndiraga tuthie o verse 1. Yes, verse 19. Jakubu mwana wa 19. Okay, 19. Na gine wega atiriri. Ariyo baba inyuĩ nyenda mũno nĩ mũĩ ũhoro ũcio ĩndĩ mũndũ wothe nĩ ahiũhage gũthikĩrĩria no ndakaheke kwaria kana kũrakara hau nĩ habata mũno mũtumia ndũkanahĩkahĩke kwaria mũthuri akĩaria angĩkorwo nĩ ũraria reke arĩkie kwaria no ndũgetĩkĩre tondũ nĩ araria rĩ nawe ũkorwo nĩ ũraria na nĩ kũrĩ atumia matinagia athuri na mĩario ukakora muthuri arĩtie na nĩ akũhe horo we ndũingĩra gatagatĩ rĩathani rĩa gatano nĩ ũthikĩrĩrie mũthuri waku wega na ndũkamũtinie na mĩario tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũthuri ũramenya aria mũtumia nĩ athikagĩrĩria reke arĩkie kwaria tondũ mwario wake nĩ wa bata mũno thĩinĩ wa kĩhiko kĩu na mwario wake nĩ wa bata mũno thĩinĩ wa mũciĩ no ngĩaga kũmũhe kanya wathira tondũ ũkora mũthuri ũcio nginya ndarĩaragia maũndũ we nĩ ũrenda arie no ndakaria akĩarire raundi ya mbere akĩarire raundi ya kerĩ ũkĩaga kũmũthikĩrĩria akaria rĩngĩ na ndũmũthikagĩrĩria so mũthuri akĩaria ndũkarie reke hingo ciothe araria kĩrĩria na gũtirĩ kĩndũ kĩega barothi ta gũthikanĩrĩria gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũthikanĩrĩria kana nĩ mũtumia barĩ kana nĩ mũthuri thikanĩrĩriai na especially tarona ni faruthi ndiendete riri ati ndi ndiraria ma kuna madanda gata pa on a point ingikiura ni kwanja na ni mucii we ni tuhanana ni ndi thina wa riri wa ku interrupt ngiaria ndio amenda makareko makiri ni yafa kamwiri yaku huburite na rekotano na yaku ringi no akumira na ihenya no ni kumietha yako yani thogo haruga atiriri those who guard their mouths and their tongues keep themselves from calamity. Those who guard their mouths and their tongues keep themselves from calamity. Thimo 21 mwaru wa 28. Thimo reka tuthome agikuyu. Reka tuthome agikuyu ni njega. Gikuyu ni kiega ni understand ka. Yes. Na tuhote gukirarify Thimo 21. Mwari wa kaigana na ndio cokereria live pole kuma na issue ya neti ngwiciria ni complicated hanini ake affect goko Facebook na kuria YouTube but we are back kuria YouTube Farodhi wa Thayo na Facebook Farodhi wa Thayo. Yes. So Thimo 21 mwari wa 23 mwari wa 23 uriga atiriri uria uriraga kanua gake kana uriraga uria uriraga kanua gake gwata rurimi ngora yake ariraga menyamaro sokera rike Farodhi hega uriraga kanua gake gwata rurimi ukarira nginya rurimi rwaku ni ngoro yake ariraga menyamaro ariraga menyamaro ni wake so kugo kwe menyamaro yokaga netando wakanwa kwe menyamaro yokaga netando rurimi na area no ekuhedo ma affectagwa ni atumia tando tumia ne kire maragia ukora mutumia nginya wetire kiundu ari nyombe netando wa kwaria na mari kumugita mutumia uria mugi yule mugi nego akaga nyumba yake no uria mukiru amitharagia na moko make na gutiri kindu kiu ta gwitikira kanua gaku na rurimi rwaku ruthukie kihiko ara muthuta ndo ne manira moni muthuta ndo kamuruma mumarayo uyu uturana wajiko taro nikiari na oguo na nema no moni na wajiko no uri oraria no uthukie gwaku na ni kuri andu thaici mathuketie kwao na rurimi menyerera rurimi rwaku menyerera rurimi tondu rurimi ru no ruthukie mundu maingi muno kwe mundu ni rite kihiko giake ni ndo arurimi kwaria na ndo twiritie ai rĩngĩ nĩ kwĩrorerirwo na mũndũ ũcio ũrakũrire rĩ rĩngĩ nĩ kũrĩa enda mũhĩngĩcana tondũ we nĩ atigire mũthuri wake endaga uma gwaku na rĩngĩ no nĩ naigua taragucĩrĩrio nĩ mũndũ ũcio oragio koima rĩ nawe handũ ha gũtuĩria rĩ na kũmenya no ũcio rĩ agoka agakwĩra kĩũndũ nawe ũtanathikĩrĩria rĩ ũkathiĩ ũkanja wĩihũrĩtie mũno ũkamũkora mwana nawe ũmũthĩ nĩ ngũka kwanja na wandĩkaga message ũtakinyĩte nawe nĩ ngũgũkora ndeto iria ndaheo nĩ ũgũka kũndarĩria kahora ndĩkũrĩa rũma makirathi by the way arũme angĩkorwo makahana mahana tũnyau ona angĩ makĩona nĩ gwakinya hwainĩ mainoka rĩ heho angĩ mathiaga no rĩa ngwĩthia hiũrĩtie kamũting'oe wamĩima kĩndũ kana wamĩrakaria angĩreke ngũĩrĩ mahoreraga ũguo ona he mũndũ ũranjũria arũme rĩngĩ wona na ũkũbara makĩtotora rĩ
Wao makira githo tuta. Barothi urakiaria ma. Ukire kukiria rume tha ici. Ona nikiona manyua. Nikio maragia. Tando meci matingiaria. No mariri manyuite. Amembe gutone riu. Kigero koma ati ndirugaga ati ndiramenyaga. No to ndangiaria tari muri riu. To nemenya uria gukuhana ku muci. So ni kuri atumia mekiria thuri yao heho. Ni uria mamarumaga. Ni mieri rurimi. So rurimi rwa kureke ruthondeke. Aria hare hagiriru ni kwaria na maru tufati kwaria ri tigana mo nigetha at least ndukarehe mathina thini wa kiiko giaku. So mutumia ni afati kumenyera rurimi riu ni riathani ria gatandatu ria gatandatu uthiri ya mugwanja accept him for who he is. Mwitikire uria we hana is ikono mutikire no tikire ko muhikia ri mwitikire uguo hana not what you want him to be mwitikire uria hana atari kanyamu onoko ndari rekere na kanyamu regathirire uguo hana mwitikire no ndukaje no thina we hone atire mutumia we na muthuri na ndari kindu riu no ruri muthuri uri ondo hando ho muonde uria hana ri riu ajegie kuona bica uria ngienda hane ino nyende makona nyumba teno no abo muonde uguo hana mwambiriria hau ni no nyende ko tu ni no nyende tuthame no nyende na riko no kona nyumba teno oi no kamugia na ndina mbeca cia nyumba iyo na nginya thaa ici arang'ang'ana kuriha kiria nyumba iyo no ramwera tume guku athie kundu atangihota kuriha maingatwo nyumba abai oguo hana ri mwende uguo hana tando ngai uri amurehira hau ri manawe kumwambararia enda muthuru waku uri hana kana ena itu ni mandika na riria wandikitwo wira i uria matwikagira shopping wa surprise ciana ora ririkana ciake akone rugamirio wira ri ni ekuona ungi accept waria Barothi na kwa thuri matigirwo tando fundu mabutwo wira mundu ucio amwendete hindi na mbeca no tondu riu ni ebutirwo cio no wathiri ate covid ni okirie gebutwo wira indi ona ukire tha ici hiko irathirire tondu muthuri ni ebutirwo wira kawa mwendaga ni tondu wa wira na Barothi thomera ibuku ria Romans 15 mweri wa mugwanja Aroma 15 mweri wa mugwanja Aroma ngite guthoma ngari we ndega tondu riri hata ukona haya deci ni holiday kore nikito tofauti Aroma ngamuona ya kore ndu rikarite na kirikaniro twatuika arata maieka Aroma sigana Aroma 15 mweri wa mugwanja 15 mweri wa mugwanja iroiga atiriri tondu ucio ri gitikiranagei o tori nyu mwetikirirwo ni Kristo itikiranai o tori wetikirwo ni Kristo ri ndwitikire muthuri waku ori Kristo gutikirirwo wahanaga ri itikira muthuri waku niguo Ngai agocithagio. That's it. Meaning ogiako accept mundu waku uri hana Ngai ndangigocithio mwitikire uguo hana Ngai agocithio no riu kiuria ni kimwe yes ni kuri maundu mangi mathia makarehe jamu mathia makarehe jamu gatagati-ini ti kwaga mbeca ndikana ni understand ndikiririe muno riu ri na rĩngĩ ona wĩkore mũtumia wa pastor tuheane example ona heana nani ũgwĩka atĩa egwĩka atĩa Barothi ku understand Barothi kindu kia mbere na nĩtũkaga gũcũthĩria atĩrĩrĩ nĩ atĩ atumia mendaga na nĩ atĩ athuri mendaga nĩtũrĩũka hĩndĩ mũgu arabu rĩ mandĩko maugĩte atĩrĩrĩ wĩikaranie na mũtumia waku na understanding nĩkĩ nĩ tondũ ũrĩa athuri makoragwo mahana tiguo atumia mahana mwĩcirĩrie-inĩ mwarĩrie-inĩ mwĩkĩre wa maũndũ nĩ tofauti ũrĩa athuri mekaga maũndũ tiguo atumia mekaga for example tuga atĩrĩrĩ atumia nĩ emotional mũno no athuri ti emotional ti mati na emotions not emotional ta atumia nĩ emotional koguo rĩ atumia maita maingĩ makiaria ri maragia feelings ciao no athuri maragia meciria mao koguo no nĩ tofauti koguo no nginya ũkĩmenya atĩrĩ ũyũ aria tagatia no aria ketagatia mũikaranie through understanding na ta heke ndũkwenda gũkuonia Barothi ta thoma thĩinĩ wa thimo that one wariko mi heva sidireda nigetha nguonie kĩũria kiuga ũroria thimo that one mũhari wa 10 ĩrauga atĩrĩrĩ mũtumia ngathari angĩoneka nĩ ũngĩmuona na Barothi ũmenye he mũtumia ũmwe etĩtwo ngatha thĩinĩ wa Biblia Ruthu etĩtwo mũtumia ngatha Ruthu etĩtwo mũtumia ngatha ũrĩa wathiaga gũkoma magũrũ-inĩ wa mũndũ wake nĩtũrĩcũthĩrĩria hau mutumia ngatha-rĩ angĩoneka nũ nĩ amu thogora wake nĩ ũkĩrĩte mũno wa rũru iria ndune thiĩ na mbere
athina beto kwa atiriri ngoro ya muthuri we riu hau niho ngoro ya muthuri we niwe ihokete ngoro ya muthuri ihokete mutumia ucio ngara na muthuri ucio ri ndarikiagaga kuona thuguri ndarikiaga kuona thuguri niho thina mbere hau barothi hau niho hau ndirenda riu hau mutumia uyu matuko mothe ma muoyo wake mutumia uyu hau niho mutumia uyu turikie mwe mutumia uyu matuko mothe ma muoyo wake no wega mwikaga ekaga wega muthuri we matuko ki ti wiki mwe ndangimwika uru Sogera uregi. Yes. Mutumia gathari angioneka no ne muthogora wake ne ukirete waru muno waruru iria ndune ngoro ya muthuri we niwe ihokete ngoro ya muthuri we na muthuri ucio ri ndarikiagaga kuona thuguri mutumia uyu matuko mothe ma muoyo wake no wega mwikaga no wega ndangimwika uru ni tumiga no muthi mekaga muthuri wega na tunero haha ati ni tando wa condition fulani mutumia kaga muthuri wake wega na ndangimwika uru ni tumiga na haha matika muthuri uru tazi amwekaga wega kona ni tereba ruthi gutiri na ndakora gutiri mundu tahitagia ona ni ndi haha ri ni nguhitia na tukuwa tutihingicanaga ni tukuhingisana no nginya na bwana twaranirie number 2 no nginya tuge na kahinda ga kuhanira maundu maria mothe maratugia no nginya tuge na kahinda ga kuhanira uhera mutumia waku uhera muthuri waku araniriei muhanire no nduhothe mutanamba gutwa cira ri thikiriria mundu ucio ngi muthikane nigetha mone uyu ri niki kiratumire guthio tondu ungia guthikaniria ri thina ucio ndungithira so ni wega gwitikira mundu uria hana ona hindi iria mundu ona ndari kanyamu ona kana ni akuhitiria gwitikire uria hana riu ni riathaniria mwanya riu riathaniria kana na baruthi nirio hindi weke twambiririe na riu tondu turia twagwetete twire hindi wingi twa mutumia ri niko gaka kana na kamwe na ha ni ha bata tukiuga atiriri mutumia ndugakora mutumia guthumbura muthuri ndonaga ti gutiro githumbura muthuri ndugakora mutumia guthumbura muthuri higo cio kumuthumbura yani ndungimuhe thayo muthuri atura na stress nere tuti ndugatuike wa kibibi niho tugire wa kibibi niho ndugatuike mutumia muthumburi ati manyumba nginya muthuri ngira nugu Atura no na gata nyungu ya githeri. Ne hawa gwetaga uguo. Tondire turano muno yani kana riko. Atura atemaga muthuri na nyimbo. Akaina rwimbo rwa dasi, akaina rwa kanitha na ndari cia kanitha iria cia gwaka ngoro. Na iria cia kuhutia. No merugo aini makinaga rwimbo kurigana mundu maria maregereire. Ukamenya ruru icon mundu ina ni thubure tu mutumia. Kana thubure tu muthuri ni ruo koina. Ukigo kwa ne leire muthuri gwe. Digaga nego thie ndirathie Ora ukira tumeginya thaisi maina rwimbo rukiroko no kwenda gati agithie wira igue ati message yo mekinye na rwimbo akaigera kaigera ogo bataro ono ake makibaruthi kawainaga na kiga Atenene, pasa leo tu vale kire. Aina kama dirio tadato usiku. Tukiwa nyumba. Akaguira. Na kwenda pakora kama perfect. Wewe tagia. Bakwaje ti ogu hale kwaje hana kire hale. Ukiguhanire iyo. Ndio kama gire cia wanjaro na sabu kire ria. Kwaje ile sino urito. So ndego tugodo guthumbura muthuru waku ni wega muno na baruthi nigetha ni ugiria kenda nigetha tongie ciuri submit to your husband submit your husband baruthi hatu thomera nigetha turikitie akorosai thomera hau baruthi akorosai ithatu muharu wa 18 akorosai ri witha wathena gikuyu ni akorosai ni hana kuona huko thutha bathina Kurigana na ria tu ri harona huko thutha jera huko wigere jera tito na Filomena ne hamana tito na Filomena me hau amwe agora ishigana agora ithatu 18 ithatu 18 rega atiriri
ati inywe atumia ri athikagirai athuri anyu o ta uria kwagiriire andu aria maikaraga thiini wa mwathani. Cokera ringi hau. Inywe atumia ri athikagirai athuri anyu o ta uria kwagiriire andu aria maikaraga thiini wa mwathani. That's it. Athikirai o ta uria kwagiriire andu maikaraga. So gutiri kindu kiega ta mutumia urathika. That's it. Wathika. Yani wenyi hiri muthuri ucio. Athika na thikiriria o ta uria tendete kuhitiria Ngai. That's the point. Nyonia umuthi. Mutumia uwe kwenyihia. Muthuri ona geke mwenda. No utangenda mutumia mwenyihia. Gutiri wenyihirie muthuri akwende. As simple as that. Mwenyihirie akwende. Nona wa mwoni wa kwambata. Ririkana muciĩ ũcio no mutwe munie niwe mutwe munyihiri as a head. Thikũ ici reke ngwire atumia mathamaraga athuri magetika ona gukira atumia matukire mitwe. Tariũ hĩndĩ ya covid tu arume matiarĩ na tũbeca mutumia arathamaraga ũguo warika no ũrĩhaga nyũmba ũgetika. By the I agree with you. Ni kuri atumia thaici mationanagia muthuri niwe mutwe mwenyihirie ta mutwe. That's it. No mwenyihirie ta mutwe na kamuthuri ni ukwe. Atumia ingi ona kirio mameka decision ni meci thaici. I agree. Kaita korwo ka choose na deliverance kan thaini kama tokaga kigwa mundu arakwira arakuruka rwa manema uyu mutumia uyu niwe mutwe kuria niwe waragia kuria muthuri ndaragia muthuri aturaga haria kona enyitaneirie ona hokiria athuri marikagia kuheo mushara mao kama unengerete mutumia wothe. Tutiroiga ni uru ti oru no oneane kone wendo no ndokone heho wikiritwo ate mutumia hura nginya kwanyu wira-ini mutikana mune mbeca kana komberwo iteritwo. Yes, that's it. We sinda tumigana mathia mawira-ini mathuri makaruta mukana ikinya makathi wira-ini makamana na makanjia kondagana kou winyihie tiga kuonania ati niwe ona nginya mwingine onania muthuri na mwegitio hema cingenagia na nigwenda barothi thini wa rũmbo rwa Suleimani 5:9 Suleimani rutiri na kuria kire-ini kuu thimu-ini rukuhaniririe na thimu riria me hau gatagati-ini rukuhaniririe na thimu hau uguo thaburi thimo rũmbo rwa Suleimani atana kinya Isaia one ni hau na Bible tha ici ni wa gukuria we ithano mweri wa kenda iriga atiriri ati mwendwa waku kai agikirite endwa aria angĩ hau niho mwendwa waku ri kai agikirite endwa aria angĩ naki we muthaka kuri andu anja aria angĩ othe. Mwendwa waku ri kai agikirite endwa aria angĩ naki tondu wagitwitithia wagitwihitithia uguo thoma hau hangĩ rĩu mwendwa wako ari auri mwendwa wako arori umenye ni mutumia uri mwendwa ucio waku atuhitie na thorigari ya megoma na kiri niki giatuma kahana atia mwendwa waku ni mwaru na agatuneha no wa mbere hari arume 10,000 ici ni ngore rauga tasa thokira rege barothi mwendwa wako ari ni mwaru na agatuneha no ara describe muthuru wake ni mutumia ura describe muthuru na describe laki atumia reki ni mwaru na agatuneha akirite arume 10,000 no igwa arateithia muthuru wake arona ni uri ahana ni andu igana umuthi mari atumia igana umuthi we mbere atumia reki ginya woni nagia muturi wako ati no wa mbere hari 10,000 niwe ati ungi imagine barothi ona ni mbere ya ndorugati akirite niwe gutiri ungi niwe ona ingine hero rume ha 10,000 na hindi no tiate hindi yo hikitie tiro ira haya tene muranyitithanio mutuire nake mutuire nake no no ginya ni mutune ginya mundu haharaga ne athia ona tina ona muhujira ri horo wa 10,000 mundu ginya iria ria mwana ndakigura nyumba irigite kuri hari irigite kuri nyumba ri uyu pastor ona ndagituika namba 10 uyu ona onekire namba 40 we ndona kuri ha nyumba ni indo igire ndwiretwo ati reduce wendo tondu ndarahota ku provide na futhi ni wega tumenya atiriri mutumia ni muteithia ko muteithanagia na I don't know jine mutumia nafati kuri ha nyumba muthuri ko wira ria futu wori na wira ri ndukuri ha
That's it. Ni ukuriha tondu mwiho muteithani. Wagwo ni kumu surprise gari moka mwira atiriri mweri uko tangire kandi he nyumba. Surprise. That's it. Chuno mutumia ngatha. Mutumia ngatha. Maruti point hiyo ri. Tari ureciria tumige na mari hire ya covid. Bai nei. Ni na marera muthuri humuka resume January. Ona gukiria tumia muthuri mwaka uyu wothe ri ndari agura irio. Tatu ne ginya futirwo wira ni mutumia uguraga tumia ngatha no na muthuri no akende kugoragwo hingo ciothe Mutiga tuhure ni twarithie cia rume twari mathume gomi twari matumia nike turari oro atumia marora YouTube tutire na uru by the way no nyumba ni ile huo tiga gwitikira nikiureherwo nyumba ni mutumia ni guguthuka ni gucaria wa kuriha Uno kala ke ureherwo ninge muno hivi kana kuruguragwo irio nigo gwetho wa kuguraga na inyo atumia ri yeke ifeve emwe mwari hari iyo ni thiri tigo tiro toneka kuriha tuna ndari haga ndari hige mwaka mugima gicoka ikidiga gicaida nike na kwenda kihikitie ndigathigage ngikira mwana wa mbere ndo na thari waku ngikihira mwana wa mbere Lu ndero ntani fata aronire uri hari hotieno ndimo muthira hutika ko hau ni hafata muno waro nego ndo wa mwisho ria thariria muciboru thira kurikiria ni ri mutumia wothe rathikiriria hingo ciothe ria thaniria ria mwisho guard your heart and mind from external pressures. Menyerera ngoro yaku na meciria kuma kwi mauritu maria mangiuka. Pressure ya najari menyerera. Ndukigwe meri ya naja, urendu marugo igore muthuru waku, witikire kuingiria ngoro-ini yaku, uthukie ngoro yaku na ndumoye wega. Menyerera ngoro na meciria maku kuma kwi maundu ma naja. Tiga gwitikagiria meri ya naja na maundu mangi ma naja, maingire ngoro yaku na meciria maku ni meguguthukia na maguthukia. Ni ukwaje guthukia mucie waku menyerera ngoro na meciria maku ni amuizo. Wow beautiful. Yes Biga ne gwicirania nani ure ndireciria ndeciria Friday ne tukavite topic nyingi muno. Yes Tukakava magongona tukakava soltae iroto kai tutangeheana question and answer series. By the way nitugokana namba ya thimu irio kahuraga tugekira volume haha ukoria kiuria giaku twagucokeria tugacokia ciuciothe kana ni iroto kana ni magongona kana ni soltae kana heki tutothomithi hana ndu anyitire na ni uratwirorera live thaa ici wenya wa Friday tuka make sure to be on time acoka kabio gathaa thita nigetha mundu wothe ahote kuria kiuria na acokerio question and answer nigo tugeka Friday to metu go farothi nigetha mundu wothe wina kiuria ri kia maundu maria mothe tubundithanitie haha akoko mundu thiete agecokera akona ni irabatara gucenjia ri akoigirwo haha twakona thimu irio kahuraga tugekira live haha ukoria kiuria ugo nigo tugeka bas banga kiuria giaku kige Friday twakona kaida ga ciuria theri okay kids. Thank you so much. Mwara wagonia thank you nda kuona guku. Na before hii tukirorete message iria matumite ri na gwitambura andu igana ona ari no wega ukigwete kuri mundu ngigukinyira na riria uko ni uka live na page ciaku ciothe na YouTube coke tuhoe ngai tucoke to messages. Jitagwo Reverend Kevas ujege kuri CC Dandora and tukona ibada igire by the way. Ni hari stage ya junction ya cinema no kitona deliverance services Tuesdays kuma thaa 2 nginya thaa 10 tukaria na andu tukahoera andu na by the way o muthenya o tiga o muthi Friday tukoro live nigo na teachings thini wa Facebook live kuri ya Facebook na still ndeto cikira thini wa YouTube thini wa channel ya YouTube no thio subscribe hau Reverend Kevas Karaja go subscribe na ndio kurathimu na ndio kurumira maundu mothe turaria na mare tuguthi na mare tukiharagia okay tuhoe Mothe nturagutia ni turagucokeria ngatho ni tandu wa wega waku tandu watugu waku wene waturathima ni watu kahinda gaka muthamaki na kanya gaka rathima andu othe maturumirira na reme uka kurumira nginya muthamaki thutha uyu gitira family ciao mawira mao na nyumba ciao wewe mutugi na ni wikite thini wa Yesu Kristo hoya wanatuitikia
Amen. So thank you so much kuri we ogotwiriragira kiurio giothe no urie Reverend Kefas kwetukira namba 0726 511 792. Okay. 0726 511 792. Okay. Yes. Very good. Ketutambure andu eri atatu aria meguturumagirira kuhetukira njira ciothe na ngwambiriria na kuria mwena wa YouTube. Yes. Aria moima live. So thank you muno makiria kuri mundu gwitwo Maladasha Shiko taking notes, highly favored, watching from Melbourne. Kuneko Maladasha Shiko kure Bahrain. Wow. Esther Kims, thank you muno makiria. God's beloved child, thank you so much. Sad my husband's wife left to another man because his business was affected financially during COVID lockdown. Wow. No kenda kwina mathina ya to kwaragia na niturenda ciuri ici ciothe ri gacokio muthenya wa Friday akimono Karo Musila Beatrice Muthoni, thank you. Vigi Blessed, thank you muno makiria onake kugita taking notes. Data ya ngomene ndamuona guku. Pauline Wangui, thank you. Eddie Geroi Afande, thank you. Pauline Wangui, thank you. Thank you muno makiria mundu gwitwo Purity Kahara, thank you. Teresia Kimuhu, thank you. Pesh Paris, thank you muno makiria. Na aria angi othe makiri kuria mwena wa YouTube. Kwa muthenya wa Friday igakorwo i question and answer series. Yes. Ukoria kiuria tukaheana ginya line ya thimu iria wakorwo ukihura. Tugekera loud speaker haha tukaigua kiuria tugagicokia. It doesn't matter kuria wakorwo uri kihana. Waigua kuhura na WhatsApp live nitugagwitikiria hure na WhatsApp live. By the way, yes. Ngetha uria kiuria gyaku wega kahora. Haya kuria kungi mwena wa Facebook ri kwina andu still maraturumirira na njira nene muno makiria na pale tukombete kurugamia stream iyo. Thank you muno Monica Muhoro, Gladys, Lucy Moroki, mundu gwitwo Ndungu Joy, Teresia Mushene, thank you. Mundu gwitwo Lucy Moroki ngenda kuona. Thank you muno makiria Evangelist Michael Maina, thank you so much. Na aria angi othe makire kuria Facebook, we love you and let's meet next week on Friday again same time na tugakorwo tugicokia ciuria muthenya ucio tukamba kuingira topic ingi nigetha Friday iria ngetuingira topic ingi na still no mukira suggestions topic iria mukira tukave, we are here to do it.